Kumana na gĩcanjama kĩa maĩ gũkorwo mekĩrĩtwo ndawa thumu thukuru-inĩ wa mũthingi wa Munyeki nĩ mũndũ ũtoĩkaine, MCA wa Gũthukio Stephen Mũrĩithi nĩerutĩire kũgathĩka kamera cia ũgitĩri nĩcio CCTV nĩguo kũgacĩrithia na kũramata ũgitĩri thukuru-inĩ ũyũ. Akĩaria thutha wa gũcera thukuru-inĩ ũyũ wa Munyeki gũthũrima wagĩrĩru wa kamera ici, MCA Mũrĩithi augĩte erutĩire kũgathĩka macini ici kuona ũgwati ũrĩa ũngĩagũmĩire thukuru ũyũ ũngĩarĩ mũnene korwo maĩ macio nĩ makoretwo mahũthĩkĩte, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩirio nĩ arutani. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie na njĩra nene mũno tondũ ko ciana ici citũ nĩ kana he mwana ũmwe wanyuire maĩ macio mũthenya ũcio tũngĩaragia maũndũ mangĩ, kana ko ũrĩa ciana ciumaga mburĩki cigathiĩ cikanyua maĩ tondũ maĩ nĩ kana tugaga water is life. Ko he mwana wathire kana ciana citũ cianyuire maĩ mũthenya ũcio rĩngĩ tũngĩaragia ndeto ingĩ. Tũracokeria mũheshimiwa ũrĩa ũratũheire CCTVs ngatho ti Stephen Mũrĩithi. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũigĩra security cukuru ĩno. Rĩu nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Oho Mũrĩithi nĩ augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũninĩra aciari, aruti wĩra o hamwe na arutwo wagagu, kuona mũndũ o wothe mũgeni ũraingĩra na kuma thukuru-inĩ ũyũ nĩ arĩhotaga kũmenyekana. No wa parade kũrĩa ciana irathakĩra kĩharo, mwana agĩũka rũcinĩ kana mũndũ othe ũragĩra gacĩra ga kũingĩra cukuru harĩa harĩ na itangi rĩrĩa rĩarĩ kana harĩa marugagĩrwo, onaho hena ritho rĩa kamera rĩcũthĩrĩirio ho. Koguo nĩ ndĩrakena atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuga na gwĩka tondũ nĩguo tũrĩkĩtie gwĩka thĩinĩ wa cukuru itũ ya Munyeki. Hamwe na ũguo, Mũrĩithi nĩ orĩtie arutwo a tene thukuru-inĩ wa Munyeki gũcokia makinya na thutha na gũteithĩrĩria thukuru ũyũ harĩa mekũhota nĩguo kwarahũra thukuru ũyũ ũrĩa wanathomera arutwo arĩa rĩu nĩ andũ anene ũtongoria-inĩ wa Nyandarua. Ngũria andũ a wendi mwega na especially nginya old boys arĩa mathomire kana old girls arĩa mathomire cukuru itũ wa Munyeki, no merutĩre tondũ nĩ njũĩ o ũguo tũĩ cukuru nĩ ĩrutĩte andũ anene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No moke, nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ mwarimũ arahũra akanjĩra nĩ marabatara itangi rĩngĩ rĩa maĩ, oho nĩ marabatara cukuru ĩirigĩrwo wega tondũ ũngĩrora cukuru witũ wa Munyeki gũtirĩ handũ mũndũ atangĩingĩrĩra, no cukuru ĩyo tũngĩkĩra rũgiri rwega, cukuru ĩrigĩrie wega, nĩ tũgũkorwo tũmĩkĩte sure atĩ security ya ciana citũ nĩ ndore na njĩra njega. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wa gwethana na mwĩkũĩrwo ũcio wĩkĩrire thumu maĩ-inĩ ma kũhũthĩka nĩ arutwo na arutani, na kuona mũtumia ũrĩa ũrugaga thukuru-inĩ ũyũ nĩ akorirwo ahithũria waganu ũyũ mbere ya maĩ maya mahũthĩrĩtwo na kũruga kana kũnyua. Nikapata maji iko na dawa. Vile nilienda kuweka kwa bucket, nikaona inatoa pofu. Sasa nikaita deputy, nikamwambia ni kama tumewekewa sabuni kwa maji. Kwenda kuangalia tukapata hiyo maji iko na dawa. Tũngĩhoya well wishers angĩ magerie gũtũrehera maendeleo ma cukuru ĩno. Nĩ cukuru ĩreka wega biũ na nĩtũngĩcokia ngatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia. Those who are number 1.